uhoro wa kindu gitagwo kihiko rungiri karutari no horo cio wa kuohanira na gukiraniriria ona gukorwo hana atia ona ikorwo athire kwa mundu cio kuria bia nigetha ndugakingatwo tene no omone no ngiriririe mukiranirie na muhanire. Yeah, of course. Uhoro wa ndoa ri iria kora gitwikire hubaba Mafala ri ti horo koragwo wi muhuthu. Aca ti horo koragwo wi muhuthu, ni horo koragwo wi muritu muno, na ndakwirire thina uria koragwo wi munene ni tondu currently people are marrying the wrong people. Yes, and they start screaming and screaming and screaming. Yes, gecoka gikwira atiriri when people these guys are getting married, they don't involve God. Aca ni kindu gitagwo tamaa yao ya guku thi ewo nagwe na huyo dem semerekanage niwe ulimuoa thiru kuona riu gaikorwo ati ndura involve ngai we wona mundu na atua niwe mwega mena yeri no riu kihiko kiria kiondeinitwo ni ngai we mwene ri nigeikaraga na nigituraga na nigithiaga till the end of times. Ni tondu maundu maria marabatarania thiini wa kihiko makoragwo ngai ti ari amekirite there. Tondu riu andu itumi cia hiko tene ri ciari tofauti na iria ciekuo muthi kiria kiratuma andu mahike maundu macenjirie riu kwe mundu tu urakuhikira tu ni undu wa ihinda riri wa guikaire thirikari ndio imagitiine mukaimania nake tondu ni kumu muno ni arare muri kugomithania ndangihota ndaranyitithania mabataro make ewika akona ehocie he mundu ungi amwite muthuri kana mutumia nigetha amuteithiririe kugomithania mathina make na mabataro make ati riria kuoma ni aramenya ena mwihocio nwanyita. There is no God there. Mungu ako wapi hapo? Hakuna. Na ndio uramenya itumi iria cia gukuri ati ni ugutuma uhikie mutumia uyu kana ugutuma uhikira muthuri uyu. No riu ugikoraga ati ni gwaikarire undu ungi muturire ni wacenjirie ti companionship andu makiga mbia gukira kiria mbere gukira ngai na makiuga wega ona kaba mundu arireire macindresi thiini gukira gukenera muithikiri iguru gukira uthie ugithekaga ukigeithagia andu wi maithikiri iguru hiyo nayo ni kweli.